And Rotha wa moyo rwimbo rwitagwo nyitana guoko. Yes, this is the reggae version mix kana remix. Yes. Ya rwimbo ruru roinitwo tene na ikakuwa ngoma poa sana ni mundu gwitwo Recho Jerry atuaga indo teagira andu mauthi ngaida mama ngaida ngigutea ati tondu ina mbia pesa no ciake still no gitinde ugitea mundu na indo ciake na indo ciaku. Oh yes, asante sana. Anadona ndagitari ndaririkana tene mundu ni athia thibitari ukorio ni ndagitari ni kikiuru amwe ndagitari ndirigwa ndina malaria ndagitari yakwira uraigwa nigetha uge ni malaria ni atia ni ndiraigwa urugari ndirathigina ndirario ni mutwe ni atia uraigwa macio ni malaria ndagitari ndagitari ndirachurwa haha njegeke-ini ni ndiraigwa hagitura ndagitari agikorora ni ihohana we ukumwirite uraigwa tari na malaria kanga malaria ni mo mambite gwitigirwo muno ihinda ri mundu wothe athia thibitari akaiga ni malaria nginya kurio ni nda watonya uguo ni kikiuru rwi nginya na andu aria maguthondekaga ni marakumenya makiria kuu they were from there so rimwe nake hau na ni arakuria ni kikiuru ndagitari ni ndiraigua ta ndi na malaria akwira ihi njira ihi ni njokete gukunya kunywo ni ndagitari ati na ndiranyita ndawa cia malaria twagora malaria twanyua 422 mundu erikaga ndoci na hindi ĩyo ni hangover agakuhona ugathie kwa ndagitari ngikuga ati ndiranyuite ndawa cia malaria ona ni agathagiririo eragwo uramenyua 422 niguo amenyuaga ukamba gwithondeka riu gacoka ugaithie kwi ndagitari murimu wothe by the ni una ndakiriga what was wrong with people then no indo stahoma gutiri mundu tari na kira githondekaga homa kuo ona to uguo niki giatumaga mirimu yothe nyuirwo malaria queen tondu to mirimu tungitwa homa na nduri oigwa mama wanyu agigutuma ta thina ndukera malaria queen thia wadira ngui ukwire malaria queen igire na njukire na thigara inya cia nyota oyo gira thigara inya na boro waru agutuma ndawa na thigara ere etikitio bro yetikitio gwitikio na riu ni undu atohoma na case gwa kirima aspirin na ni hari ru aspirin riu aspirin ya ligita mirimu yo aspirin atiritaga nginya nguku nguku yacuka nini uguo abathare harira ngumuria kunengera aspirin igiri wale dawa aspirin was there there was that malaria queen was there na gata kagitara ririkana ura getagwo nako etagwo ndikana etagwo biriako biriako yari ya homa na wanyitwo ni homa ni biriako ya iguraga ate mimero na ngai biriako ni homa ngai kuhingana githuri ndirakwira ginya kumirwo ni kioro thiarandira kunengerwo biriako areke aigukaga gikaga yari gore korora kono rimuki akona tu wenda wa mimero wazi koigwa komero le gasi redo gasi gasi Reiwa tadi jori te gasi thiu hare handira ngumwira kunengere malaria queen igiri na ni gasi neno ni ndaorerwo unywe no nywe ndoci yothe ya 422 irugwo erago no yo kamba gwitia twiri na no ahonaga na kuri mo ndawa icio by the way nyo ndicionaga nginya ona riu nduka-ini uri they are still there athuria idio marari andu angi marari benefit kwiraga ona muthuri wa njira baba wao ndi ameretie tutatu twakubanga uciari tanyina ainukite akaigua kirio ni mutwe tinake hona mama acokire kumenya etha kamwanga akara kama gitire kama ndongire irangire ya wone mutwe na mbele ya kona watu wangu ndira rameria kamwe
ega tawaga koge na arahona ni ndu ngiru wa makagia na areka atia na arahona ni witikio ucio ukarigwa hau you tell me ujire atiriri ndawa ino ya kubanga uciarira kuri undu mutwe ri where is the connection where is the connection hari kangigetago njamba tikere yone karia kaura ko kari gapeinikira na kangigetagwo chapa shoka kanitiko kau na kandikitwo muno kako kandikitwo atiriri for external use only. Yes. Nuko gakoragwo kandikitwo for external use only. Baba anyu akainuka agoka etagwo mwamuci baba anyu agoka akagenda igwa hikanite guku ndigwa ta kunyitwo niki ni ngai kana ni homa ndangirugirwo cai na mwamuci ukarehwo akaringa ndropu kiri hau thiini akanya kogare ainguka ndakeigua wega na kandikitwo wega muno for external use only. Do not consume na akanyua yes na ako sawa ukarigwo mira kwino ri na thiku ici niguo maundu marehire thina ri marutaga kumira manyuaga ndawa yani kirio kirathondekwo ni muthuri ucio rukwisi andikio nao makiraga magakua yes mundu ikarite thi agati andaikarire thi arakuire ahorerete hau giti-ini ukauga atiriri araikurukire mugunda kana arari kuohora mburi utiramenya no, it used to be funny. Yes. Rugeciria riu ucokie maundu macio riu thaa ici ri. Wicirie ndawa iria ciahuthikaga hingo iyo. Weta imagine mwamuci andikitwo wega muno. Kana njamba tikere. No njamba tikere kari karuo kau kari gakomeria. Kari gakomeria. Kari kanini muno. Chapa shoka. Yes. Kora wandikitwo wega muno hau for external use only. Manyita. Yes. We hake hari uraigwa hena undu. Kari gakwihaka ukehaka. Yes. Ari na tumai. Baba anyu nake nu agoka ageti ekirwo cai akauga areherwo ati ni araigua ati ahinganite guku na ndu waguo kwaka guku gadogwa hake guku yes na kara kangigeta gwa kangi gakoragwo etutawe etunyamu twari ho kau ukona aika ati twiri ona kara kangigeta gwo kiria kangi gokaga na tunyamu tukiria tumikebe tari twa gukunikanio guo ndikagetagwo Vicks ekagetagwo Vicks ikari ka green na he kangi kari gacore dragon kauga core kwa dragon ni wona baba anyu akaiga ati ni araigua guku kwina thina agerwo ni mamu anyu hakwa akamwira arugirwo cai gutatiria na kari ka maguta ithiti maguta gakihana maguta ukona aruma kanini na gaciko agaikia cai ni ana magakorwo mundu strong agia kari gatune kari kanjoka kanjoka karwate ati wina maciringi guku ni undu wa njoka kanjoka kari ta cosmos kana getagatwo atune wanyu atu twiri ndona ndagithari ndaririkana maundu macio andu no mahonaga hingo na guo riu thaa ici riu treatment yatuikire complicated utangikota gwithondeka thaa ici nginya ki tena ni tene wathi waigua nda ni rarehe thina ni urire kindu kiuru no rio ni mutu akameria ndawa nyina ngana no rio ni mutu akameria ndawa maundu matiacenjirie maundu macenjetie gucenjia muthuri aya sawa sawa basi.